Agocwo mwathani witũ aheo goci. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ tuoka nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ tũigue ũrĩa mwathani akwenda gũtwĩra. Gũkũ nĩ parish ya Kĩng'ong'o na nĩ ngũmũnyita ũgeni. Ũmũthĩ tũratungatwo nĩ Boys and Girls Brigade. Koguo nĩ tũthikĩrĩrie tũigue ũrĩa Ngai akwenda kuga, tũrathimwo twĩ hamwe na mũthenya wa ũmũthĩ, ona twĩ hamwe kinya na mũtungatĩri witũ Reverend Paul Mwangi wa Home, na twĩna kinya elder witũ ũrĩa arĩ we patron wa Boys and Girls Brigade, Elder David wa Njohi Kimani. Karibuni sana. Tũkũina chorus twarĩkia mahoya nĩgetha twĩte mũhunjia. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũigua tha, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũnene waku, nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ mwerũ, nĩ ũndũ wa gũtũcokanĩrĩria haha nĩgetha tũgũtungate we, ona arĩa angĩ marĩ thĩ yothe maratũthikĩrĩria na maratuona, mwathani, mahote kũigua ũrĩa ũkwenda kuga mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũgĩgũthaitha mwathani ũikũrũkie roho waku nĩgetha ahũthĩre ũrĩa wamũrĩte mũthenya wa ũmũthĩ atũtungate, nĩgetha mwathani mũico wa ihinda rĩrĩ ũtũhete ithuothe tũigue tũrathimĩtwo na tũigue na kiugo kĩingĩre thĩinĩ witũ na gĩtuĩke gĩa gũtũgarũra. Wega-inĩ wa mũrũwe Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Chorus. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ Ngai wa mange, haleluya. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ĩ Ngai wakwa wĩ magegania, wagĩrĩire, wagĩrĩire, ĩ wagĩrĩire ũrĩ wa mange, haleluya, wagĩrĩire, wagĩrĩire, ĩ wagĩrĩire wĩ magegania, wĩ mũthingu, wĩ mũthingu, wĩ mũthingu, wĩ magegania. Haleluya, wĩ mũthingu, wĩ mũthingu, wĩ wĩ mũthingu, wĩ wa magegania. Mwathani agocwo. No tũikare thĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Gĩthĩnji John Gĩthĩnji na ndĩ mũhonoku na nyendete mwathani ta mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩtũtwaranĩte nake kwa ihinda na ngakena nĩwe tondũ ndandekagia na nĩakoretwo akĩnjĩka maũndũ mega, koguo ngamwenda mũno makĩria mũrata wakwa. Ũmũthĩ tũgũthoma ithoma na twĩna muoroto wa kũmenya ũhoro wa gweterera. Topic itũ nĩ ũhoro wa gweterera mwathani na gweterera, na tũgũthoma ithoma kuma ibuku rĩa Atũmwo, Atũmwo 1 kuma mũhari wa 4, na nĩngũthoma. Ĩrauga atĩrĩrĩ, na arĩ hamwe nao monganĩte rĩ, akĩmatha atĩ matikoime Jerusalem, no meterere, no meterere hamwe nao, meterere kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩa Ithe witũ. Akiuga atĩrĩ, kĩĩranĩro kĩu nĩ kĩrĩa ndamwĩrĩire ũhoro-inĩ wakĩo, amu ti-itherũ Jehova abatithanagia na maĩ, na inyuĩ Johana abatithanagia na maĩ, no inyuĩ nĩ mũrĩbatithio na Roho Mũtheru matukũ-inĩ mangĩ matanathira. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, makorwo monganĩte hamwe makĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, ihinda rĩrĩ nĩrĩo ũgũcokia Aisiraeli ũthamaki wao? Nake akĩmera, ti ũhoro wanyu kũmenya ciathĩ ona kana mahinda marĩa Ithe witũ atuĩte na wathani wake mwene, no nĩ mũrĩheo hinya Roho Mũtheru, Roho Mũtheru aikũrũka gũkinya igũrũ rĩanyu, na mũtuĩke aira akwa o Jerusalem na Judea guothe na Samaria ona kinya itũũra ciothe cia thĩ. Na arĩkia kuga maũndũ macio, o macũthĩrĩirie rĩ, akĩambata igũrũ na itu rĩkĩmũiyũkia matige kũmuona rĩngĩ. Na rĩrĩa maikaire marorete mũno igũrũ agĩthiĩ rĩ, arũme erĩ makĩrũgama harĩo mehumbĩte nguo njerũ, makĩmoria atĩrĩ, inyuĩ andũ a Galili, nĩkĩ gĩgũtũma mũrũgame mũcũthĩrĩirie igũrũ? Jesũ oro ũcio watwarwo igũrũ oime harĩ inyuĩ, nĩagacoka rĩngĩ oro ũguo mwamwona agĩthiĩ igũrũ. Mwathani agocwo. Oguo twathoma ithoma rĩu ritũ ibuku-inĩ rĩa Atũmwo rĩ, tũrerwo ũhoro wa atĩ arutwo nĩ merĩtwo nĩ Jesũ, tondũ matũire na Jesũ mĩaka mĩingĩ ĩrĩa Jesũ atũire gũkũ thĩ atungataga, na ahunjagia ũhoro wa ũhoro wa ithe wa Mwathani. Na arutwo magĩkinya handũ ĩrĩa Jesũ atuĩkire nĩ agũthiĩ kũrĩa igũrũ kana nĩ akũmatiga, akĩona ndakũmatiga o ũguo, akĩona nĩ akũmatigĩra Roho Mũtheru. No nĩ merirwo tondũ wa ũrĩa maũndũ me maritũ, makĩrwo atĩrĩrĩ, mũtigetĩkĩre kuma gũkũ Jerusalemu itambĩte kũmũhe Roho Mũtheru. Koguo ũhoro witũ ũmũthĩ nĩ wa gweterera, na magĩeterera. Na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ, nĩ makinya handũ makĩũria atĩrĩrĩ, Mwathani, tũgweterera nginya rĩ? Makĩrwo, etererai o ũguo, thiĩi mũikare mwetereire o ũguo, nĩ ũndũ niĩ nĩ niĩ njũĩ mahinda na mathaa. O ũguo noguo nginya bũrũri ũyũ witũ tũrerwo tweterere. Ta rĩu topic ĩrĩa ĩkuo, ũndũ ũrĩa ũrerwo kaingĩ nĩ atĩ andũ matiramenya nĩrĩ nginya kanitha ĩkahingũrwo, matiramenya nĩrĩ macukuru makahingũrwo, matiramenya nĩrĩ tũkambia gũcemania, matiramenya nĩrĩ tũkambia kũgeithania na moko. No kiugo nĩ atĩrĩrĩ, eterera, eterera, ĩra mũndũ ũcio ũngĩ eterera. Nĩ ũhoro wa gweterera, no tũtiũĩ tũgweterera nginya rĩ, no Mwathani nĩwe wĩna mahinda. Na ũhoro wa gweterera ti mũhũthũ. Ũhoro wa gweterera nĩ twetagĩrĩra o mũthenya o mũthenya. Hau nĩ twetagĩrĩra, rĩmwe nĩ twetagĩrĩra nginya ngari kana mbathi. Matukũ maya gwathiagwo na mbathi, andũ maikaraga metereire mbathi. Ona rĩu hĩndĩ ya mĩgithi, andũ no metagĩrĩra mũgithi ta SGR, ũgeterera mũgithi nĩ ũrĩũka thaa inya, na hĩndĩ ĩno nĩ thaa ĩmwe ũrerwo weterere ũrĩũka thaa inya, ũgeterera mathaa macio mothe, ũgeterera ndege. Koguo ũhoro wa gweterera ti mũgeni thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ona anake nĩ meragwo meterere, mũndũ ũkinyĩte mĩaka hihi ya kũgĩa mũtumia akerwo eterere nĩ Ngai akũmwe mũtumia, na mageterera mũndũ tũkona nĩ ahikania, mũirĩtu ataguo, na tũkona gweterera ti ũndũ mũhũthũ. Ona gweterera andũ nĩ metagĩrĩra, nginya arĩmi nĩ metagĩrĩra. Mũndũ akahanda mbegũ, ũgeterera mbegũ icio, ũgeterera mbegũ icio imere, ũgeterera mbegũ icio inenehe, mbura ĩciurĩre, Ngai aurie mbura, no ũgeterera, ũgeterera, ũkarĩmĩra o wetereire, na rĩa mũico ũkona nĩ wagetha kĩrĩa wahandire. Koguo ũhoro wa gweterera nĩguo tũrarutwo mũthenya wa ũmũthĩ, gweterera, gweterera Mwathani. Na ũguo arutwo merirwo meterere, na magĩeterera, na Roho Mũtheru agĩũka, na agĩũka igũrũ rĩao, na makĩcoka makĩruta mawĩra manene. Ũguo noguo na ithuĩ tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ tweterere thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, thĩinĩ wa bũrũri, ona thĩinĩ wa kanitha. Rekei tweterere, hĩndĩ ya Mwathani nĩyo njega. O ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ ũhoro wa mũrangĩri, atĩ mũrangĩri aikaraga ũtukũ mũgima o etereire gũkĩe, oragia kũrĩkia rĩ, gwakinya thaa ithatũ, akena akorwo no kũratuka, gwakinya nginya thaa kenda, ndume ĩgoka, no no etereire no kũrĩkia, na gwakĩa agatuĩka wa gũkena. Ũguo nĩguo Mwathani auga tweterere. Ũguo arutwo aya metereire, magĩeterera kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Ona akorwo nĩ moragia nĩrĩ gĩgoka, no nĩ gĩacokire gĩgĩũka kĩheo gĩkĩ merirwo kĩa Roho Mũtheru, na gĩoka makĩgĩa na hinya. Twenda kũmenya atĩrĩrĩ, benefits cia gweterera nĩ kĩ? Benefit ĩmwe ya gweterera atĩrĩrĩ, rĩrĩa weterera Mwathani acokaga akũhe hinya, Mwathani agocwo. Rĩrĩa weterera mũndũ nĩaheagwo hinya. O ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ metagĩrĩra Mwathani, marĩũmbũkaga na mathagu, makahanyũka na matinoge, magathiĩ na magũrũ. Ũguo noguo tũrerwo, tweterere. Ĩyo nĩ Isaya, 60, Isaya 40. Tũkerwo tweterere. Ũguo noguo tũrerwo atĩrĩrĩ, tũthiĩ na mbere na gweterera. Benefit ĩngĩ ya gweterera nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa weterera Mwathani rĩ, wonanagia atĩrĩrĩ, ũrĩ thĩ wake. Nĩwonagia Mwathani atĩrĩrĩ, nĩ ũmwĩhokete, ũkonia Mwathani atĩ nĩwe wĩna hinya wothe. Koguo nĩguo tũrorio na nĩguo Mwathani atũra mũthenya wa ũmũthĩ tũmweterere, nĩgetha one kana tũmwĩhokete. Gweterera kuonanagia kwĩhoka. Na nĩwona nginya Ibrahimu nĩ erirwo eterere, na agĩeterera mĩaka mĩingĩ mũno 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 agĩe mwana. Na gwakinya handũ Sara agĩthethũka. Nĩ mũno tũramenya ũrĩa Sara ekire. Akĩhe Ibrahimu mũruti wake wa wĩra, nĩgetha magĩe mwana nake. Nĩ kwaga gweterera. Kiugo nĩ atĩrĩrĩ, rekei tweterere. Ona ithuĩ twĩ ciana, rekei twĩrute gweterera. Ciana nĩ njũĩ nĩ ireyũria igacoka cukuru rĩ, Mwathani nowe ũĩ. Mwathani agocwo. Mahinda na mathaa nĩ ma Ngai. Nĩ tũrorio na ithuĩ ũtũkugĩte haha tũgacoka kanitha rĩ, mahinda na mathaa nĩ ma Ngai. Hĩndĩ ya Ngai yakinya, nĩwe mwene imera, nĩwe mwene mathaa, nĩwe mwene thikũ. Hĩndĩ yake yakinya, no tũkona maũndũ macokereirwo. Mwathani agocwo. Tũthiĩ na mbere na gweterera. Benefit ĩngĩ ya gweterera Mwathani atĩrĩrĩ, Mwathani nĩarĩtũrehagĩria hinya. Mwathani agocwo. Mwathani nĩarĩtũrehagĩria hinya. Tũgĩcoka maũndũ marĩa twekaga tene na maũndũ marĩa twekaga twakena tũgathiĩ kũrĩa, wakorwo nĩ ciana igathiĩ kũrĩa ikĩharo, igathaka mũbira, igathaka tapo, igathaka volleyball, igathaka maũndũ mangĩ. Tũgacoka kũu na hinya mwerũ. Mwathani nĩegũkorwo atũhete hinya mwerũ tondũ mwathani nĩwe ũrũgĩria andũ ake hinya. Mwathani agocwo. Na nĩtũthomete na tũkamenya nginya ũhoro wa kĩndũ ta nderi, atĩ nderi mĩaka ĩrĩa ĩikaraga ĩtuĩkaga ikaraga mĩaka ta 70, no yakinya mĩaka 40 nĩkinyaga handũ ĩgacoka ĩgathiĩ kũrĩa keheri-inĩ, ĩkerũhia, ĩkaruta ndwara, ĩkaruta maguoya, ĩgacoka ĩgaikara kũu na nĩ process ĩragwo nĩ ruo mũno, no thutha-inĩ yumaga kũu ĩ nderi ĩna hinya. Mwathani agocwo. Ũguo noguo tũrerwo tweterere, mwathani agũtwerũhia hinya. Na ona kũrĩ mũmera ũngĩ wĩho wĩtagwo Chinese bamboo. Chinese bamboo ũtuĩkaga wahandwo mbegũ ũninaga mĩaka ta 5 ũtarĩ wamera, ũgacoka thutha wa kĩndũ mĩaka 5 ũgacuti, no kuma hau mĩaka 5 ĩgĩthira wacuti, harĩ mĩeri ĩngĩ 9 ũkoragwo ũthiĩte kĩndũ 10 meters above the kuma tĩri gũthiĩ na igũrũ. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tweterera mwathani rĩrĩa oka agũtũhe hinya mwerũ. Mwathani agocwo. Nĩ tũkũgĩa na hinya mwerũ na mwathani atũtũmĩria atwĩra atĩ arĩ o hamwe na ithuĩ. Benefit ĩngĩ ya gweterera atĩrĩrĩ, mwathani nĩ acokaga akonia andũ njĩra ĩrĩa makũrora. Mwathani agocwo. Akorwo tũrorete tũthiĩte na njĩra ĩtagĩrĩire rĩ, mwathani no arũgamie andũ nĩgetha kuma hau amonie njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na amacenjie direction. O ta ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugaga ũhoro wa Balaam, atĩ Balaam nĩ athiaga kũruma andũ, athiĩ kũruma andũ arĩ thĩinĩ wa bara, arĩ thĩinĩ wa bunda yake rĩ, akĩmĩhũra ĩhanyũke, na akinya handũ bunda ĩrĩ hũre ĩkĩragũthiĩ, yagũthiĩ rĩ, ĩgĩkinya handũ ĩkĩaria. Bunda nĩ yaririe rĩa mbere na ndĩraria rĩngĩ. Bunda ĩkĩaria ĩkĩmũria atĩrĩ, we ndũrona haha mbere hena mũraika, ka ũtarona we werekeire kũragwo? Bunda, na hĩndĩ ĩyo bunda nĩ ĩkomete. Nĩrĩo ahingũkire maitho akĩona atĩrĩrĩ, hihi kwĩna mũraika, tondũ kũrĩa athiaga gũtiagĩrĩire. Koguo gweterera nĩ njĩra ĩmwe ya gũcenjia direction, nĩ njĩra ĩmwe ya gũcenjia kũrĩa tũgũthiaga. Angĩkorwo tũgũthiaga kũrĩa gũtagĩrĩire, mwathani no ahũthĩre njĩra ĩngĩ ya gũtũrũgamia nĩgetha atũcenjie njĩra thĩinĩ wa ũtũũro witũ, atũteithie, atũcenjie njĩra thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, atũcenjie njĩra thĩinĩ wa bũrũri. Angĩkorwo tũgũthiaga kũrĩa gũtagĩrĩire, mwathani no ahũthĩre nginya njĩra ya gũtũma tweterere. Mwathani agocwo. Ĩyo nĩ benefit ĩngĩ ya gweterera. Koguo ũrĩa tũrerwo mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, tũgĩe na gweterera. Mwathani agocwo. Tweterere, tweterere, tweterere thĩinĩ wa mwathani. Daudi akiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 40 mũhari wa 1, atĩ gweterera ndeterere Jehova angirĩrĩirie. Mwathani agocwo. Gweterera ũkirĩrĩirie, ona maũndũ maritũha gweterera ũkirĩrĩirie. Gweterera ndeterere Jehova angirĩrĩirie, nake mwathani akĩnjigua kĩrĩro gĩakwa na agĩũka. Kĩgano gĩkauga atĩrĩrĩ, akĩnduta irima rĩa mũũro na akĩnyithia magũrũ makwa igũrũ rĩa ihiga. Mwathani agocwo. Ũguo nĩguo mwathani aroka gũtwĩka. Mwathani nĩ aroka gũtwĩka ũguo tondũ mwathani nĩatwendete na atwĩraga atwandĩkĩte marĩtwa maitũ guoko-inĩ gwake ndakariganĩrwo nĩ ithuĩ. Koguo nĩatũĩ na atwĩna marĩtwa maitũ o mũndũ o mũndũ o mũndũ. Na akauga atĩrĩrĩ, o ũrĩa atĩ mũtumia no ariganĩrwo mwana ũrĩa aciarĩire, no Ngai ndangĩriganĩrwo nĩ ithuĩ ombĩte. Mwathani agocwo. Koguo ti kuga mwathani ariganĩrwo nĩ ithuĩ, ona mahinda maya mahana ũguo mahana, mwathani ndariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ciana mwathani ndariganĩrwo nĩ inyuĩ. Hĩndĩ yanyu no ĩrĩũka, mũtikorie mũkahingũra cukuru rĩ, mũtikorie gũgathiĩ atĩa, mũtikorie kana gũkarĩkĩrĩria atĩa, arĩa mareka kĩgeranio mũtikorie gũgathiĩ atĩa, Ngai nĩoĩ. Mwathani agocwo. Mahinda na mathaa nĩ ma Ngai. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Thengiũ mwathani tondũ wa gũtũruta mũthenya wa ũmũthĩ na gũtuonia atĩ mwathani atĩ mahinda na mathaa nĩ maku. Tweterere. Ona mwathani rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ kũrĩa Misiri, rĩrĩa ciakinyire mwathani gĩcoka igĩthiĩ kũndũ ũkombo-inĩ kũrĩa Babylon, nĩ ciarirwo mwathani cikare kũu Babylon, na makĩrwo magũikara kũu mĩaka 70, na makĩrwo mahande magethe, ona makĩrwo mahikanie na mahike, na makĩrwo make nginya manyũmba kũu, tondũ nĩwoĩ mahinda. We nĩwe mwathani wa mahinda. Ti kuga atĩ mwathani atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ ihinda iraihu, no mwathani we nĩwe ũĩ rĩrĩa ũgathira. We mwathani nĩwe, nĩkĩo tũreneana harĩ we, na twĩtĩkĩtie atĩ mwathani ti itherũ hĩndĩ nĩ ĩgũkinya mwathani, o mahinda marĩa mwathani wobangĩte, o ũrĩa werire mwathani ũkĩra Paul atĩ ĩrĩa arĩ na mũigua mwĩrĩ, ũkĩmwĩra grace yaku nĩ ĩigaine, no nĩendaga mũigua ũrutwo. Ona ithuĩ mwathani tũrahoya grace, tũkĩgera hĩndĩ ĩno mwathani ũtũhe ũtugi waku nĩgetha tũhote kũrĩkia rũgendo rũrũ. Na twarĩkia mwathani tũgacokerera maũndũ mothe mwathani tũkorwo tũgĩka mwathani maũndũ marĩ mega, ciana nĩ twakorwo tũgĩthaka mwathani iharo-inĩ, twakorwo tũgĩthoma, nĩ twakorwo tũgĩka maũndũ marĩa mangĩ, ona aciari mwathani no twakorwo tũkĩrutwo mawĩra na mawĩra mamwe nĩ mahingĩtwo. Rĩrĩa mwathani tũgacoka tũcokerere ũrĩa mwathani twarĩ na tũcokerere mwathani na njĩra ĩngĩ ya hinya ũguo watwĩra, no tũgagũcokia ngatho na tũkũgathe. Thengiũ mwathani tũrĩ mwega na mũtugi, twagwĩta na twetĩkia atĩ mwathani wĩ hamwe na ithuĩ na nĩ gũtũrathima o thĩinĩ wa Jesũ Kristo twatwĩtĩkĩtie. Amen. Mwathani amũrathime mũno. Hey, tuoe kĩrathimo hamwe na rĩu thayũ wa mwathani ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu hamwe na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha tũtue tũmenyete Ngai na tũmwendete onake mũrũ wake Jesũ Kristo mwathani witũ. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩgĩe hamwe na ithuĩ rĩu nginya tene ona tene. Amen. Ngai amũrathime Boys and Girls Brigade for the wonderful presentation. Ngai amũrathime na mwĩmenyerere nginya mahinda magĩre. Koguo twĩrwo tweterere mwathani na tũtigakue ngoro. Ngai agĩtĩ-inĩ. God bless you. Bye bye. Ngai amwĩke wega. Thank you.